Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ thĩna wa meciria mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, na nĩguo gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩkũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ twĩkĩte kaũndũ urgent mũno thĩinĩ wa Kenya itũ, na ngauga atĩ ĩranyitĩra o kona yonde thĩinĩ wa this country. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrona family igĩteana mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma mental health. Ũgakora nĩ mũtumia nĩ matiganire na mũthuri nĩ ũndũ wa maũndũ ma mental health. Kũringana na Muthoni, ũgima mwega wa meciria nĩ ũnyitaga itemi inene harĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo ministry yake yũkĩte na ndeto ĩno matũũra-inĩ. Koguo angĩkorwo twĩna challenges ino na stigma nĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ-seek medical issue, tondũ mental health, it is not a weakness, it is a medical condition. Muthoni ugĩte atĩ thĩna wa meciria ũthiĩte na mbere gũkorwo arĩ gĩtango kũrĩ namba nene ya Kenya, na makĩria arĩa mateyaragia. Andũ nĩ marũire na ibanga kũu. Kaũndũ kangĩ nĩ karetaga gender based violence. Ũgakoraga mũthuri ena mental health illness, aroka ararete bara mũciĩ, aga project kĩndũ kĩu enakĩo kwĩ andũ arĩa endete kana andũ arĩa me bakuhĩ nake, tondũ ndevota kũruta frustrations na kũu, akairete rĩngĩ nyũmba kwĩ mũtumia kana ona kwĩ mũthuri. Na rĩngĩ na rĩngĩ ũgakoraga andũ nĩ mareũraga. Kithe mũtigĩtu andũ mareũraga. Na nĩguo kũhũrana na thĩna, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ yũkĩte na mĩtaratara mĩega ya kũhũrana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.